maria tukuharireirie iNooro miaraho. We don't expect to get any single malpractice anywhere within the country. Arutwo matanyiheire milioni 2.5 gwikarira kigeranio gya KCPE na KPSEA guothe bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ya watho na kĩhoto ya bunge gũteithia cikaro cia gũthikĩrĩria makomishona ana ombanĩre a IBC. Na thirikari ya Nairobi gũtabania birigiceni ya kũhinga irabu iria irĩ hakuhĩ na cikaro cia mũingĩ. Ni mohoro ma iNooro miaraho ngatho cia mwanya ni nyitanĩri waku mitambo-inĩ ya iNooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Twambĩrĩrie mohoro maitũ thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo kũrĩa igeranio cia kĩrathi gĩa kanana KCPE na iria cia grade ya 6 KPSEA ciambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ kũrĩa arutwo matanyihiire milioni 2.5 maraikarĩra kĩgeranio gĩkĩ. Minister wa gĩthomo Ezekiel Mashogu ni atongorete maabitha angĩ a thirikari mĩhang'o-inĩ ya kũrekereria igeranio ici, gũkũ akiuga atĩ maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩru gũtigĩrĩra atĩ kĩgeranio gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rũcinĩ rwa tene kaunti-inĩ ya Mombasa, Minister wa gĩthomo Ezekiel Mashogu omereirie mbura nene mĩhang'o-inĩ ya kũrekereria maratathi ma igeranio cia mũthenya wa mbere cia KCPE na KPSEA. Every other arrangement is well and we expect a smooth examination during the entire period because we have made all the necessary preparations and according to the arrangement we have this year, we don't expect to get any single malpractice anywhere within the country. Minister ũyũ akiuga thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru na mũno ũhoro-inĩ wa ũkuui gũtigĩrĩra maratathi ma igeranio nĩ makinya thukuru-inĩ ciothe ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kaunti-inĩ ya Kiambu, Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi nake nĩkuo ekũrokete kũrekereria igeranio ici, akiuga arĩ na ũma thirikari nĩ ĩkũhota gũkinyanĩria igeranio ici na njĩra yagĩrĩire. I am confident that we will deliver a credible examination, credible results at the end of the exercise. And our children should be prepared to join schools because there is also that commitment that all our children that sit for the exam must transit. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ nake Susan Nakumicha ekorokete kaunti-inĩ ya Kajiado, gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgũrũ kũrĩa atigĩrĩire igeranio ici nĩ ciambĩrĩria wega agĩkinya thukuru-inĩ wa mũthingi wa Isinya. Gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo nakuo mĩhang'o ya kũrekereria igeranio ikinyanĩirio oro wega gĩterefoni mũnini wa Commissioner Patrick Mwangi manyitanĩire na maafitha a ũgitĩri na arĩa a gĩthomo. Katika Kajiado North tuko na vituo 88 ambazo zinafanya mitihani yote miwili ya KCPE na ingine ya KPSEA. Mipango imefanywa kwa njia ifaayo. Usalama umedumishwa kwa njia inayotakikana. Kaunti ya Garissa ni kumegwa kũrĩa thirikari ĩrutĩte ndege igĩrĩ cia kĩbĩrĩrĩki nĩguo gũtigĩrĩra mathĩna ma barabara gũthũka o hamwe na mũiyũro matinahenga mĩhang'o ya gũkua maratathi ma igeranio. We are going to use choppers in areas where getting access is a challenge because of the rains and other security challenges. Igeranio ici cia KCPE na KPSEA irathiĩ na mbere o nginyagia mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ tarĩki 30 rĩrĩa ikarĩkĩrĩra. Ngĩribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tũrĩa ciĩgiĩ igeranio icio, Minister wa Maĩ Alice Muthoni wa Home nĩ orĩtie arũgamĩrĩri a mathukuru hamwe na arĩa mararũgamĩrĩra igeranio kweherania na ciĩko cia ũici ihinda rĩa mĩhang'o ĩno. Arĩtie arĩ mĩhang'o-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩgumo Murang'a kũrĩa egũthũrimaga kũhingũrwo kwa container iria igũkĩte kana igũkuĩte igeranio. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Mĩhang'o ya kũhingũra container ya kĩgeranio kaunti-inĩ ya Murang'a ĩtongoretio nĩ Minister wa Maĩ Alice wa Home mwena wa Kĩgumo. Together na arimu othe managers ya centers twa witness atĩ kĩgeranio gitu maratathi makio mothe kĩrĩ intact na nĩ kĩega na nĩ twa witness kũhingũrwo kwa
mabox. Wahome akiaria ni oritie arugamiriria macukuru hamwe na igeranio kwiyeherania na ciiko cia uici wa igeranio. Ciana citu cietereire kahinda karaihu muno na tutingienda kugie mukora hau gatagati ugutuma ciana ciage kurikia kana irikie icoke ikanjirwo kigeranio. Na kwoguo nitwona na nitwaki encourage arimu maige waragania mwega. Oho augite ugitiri ni ugacirithetio na gikiro kia iguru muno macukuru-ini. County Commissioner ni ashua center citu ciothe makiria 400 cia secondary ciina thigari igiri ni undu wa security ya kigeranio na security ya ciana na aria marugamirire. Arutwo 24,985 nio maraikarira kigeranio giki guku arutwo 26,334 nio megukorwo magiikarira kigeranio gia KCPE. Mubunge wa Murang'a Beti Maina akimendikithiria mawega meke kigeranio wega, matigakorwo mena panic, matigetigire na matigakorwo mena nganja na matigeciria ura mundu angeia kigeranio tondu kaba ona kwaga kuhituka muno gukira kuiya ukanjiro kigeranio. Twina matanya mega thiini wa Murang'a esa county ati maumirira ma kigeranio kiu megukorwo mari magiriru na mari all the fears be erased. Girifotera iNooro TV kuma Kigumo county ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Nwega Victor Kinuthia. Nake Minister wa Wira niwe Florence Bore ni oriti aciari magie na umenyereri wa ciana rere ihigite thukuru niguo kumeherania na waganu. Aritie kihigura container cia igeranio county ya Kericho iria igukinyira thukuru ciothe iria arutwo 50,000 akirathi gia 8 na gia 6 maraikarira. Wajiko wa Kimani yaratariria. Kiroko gia thinashara county ya Kericho nirio mihango ya kuhingura igeranio kuma mathanduku-ini yambiriirie. Arutani na maobitha a ugitiri magiciamukira. Igeranio ici hinguritwo ni Minister wa Wira Florence Bore mbere ya gwikinya cukuru-ini itiganite. Minister uyu ni ahinyiriirie aciari magie na umenyereri wa gikiro kia iguru kuri arutwo aria marikitie kuhinga cukuru niguo kumeherania na mogwati maria mangi magumira. I just want to emphasize that parents should be able to take care of children, ensure that they are comfortable, ensure that they are not defiled, ensure that we give them responsibilities that go with their ages to avoid child labor. Just ensure that you give them responsibilities that they can do and make sure that they are comfortable. Our children are our future. Therefore, as parents, we have a responsibility to take care of them over the holidays after these exams. Igeranio ici nyagetio cukuru-ini ciothe kaunti-ini ya Kericho kuri arutwo 29,000 aria mareka KCPE na arutwo 26,000 a grade ya 6 aria mareka kigeranio gia KPSEA. By 6, we award the container to be able to release the exams to various centers. Everybody else was involved in this process. The personnel, security, the teachers, the center managers, the education officials, they were already at the container very early in the morning. And I want to thank them for doing their roles properly. Arutwo na arutani aria mararugamirira igeranio ici monekete mehariirie kuigana gukumbora akimomereria na kumendithiria uhotani. Girifotera iNooro TV jitago Wajiko wa Kimani. Na gukinya kiumia kia mbere mweri-ini wa Dithemba niguo thirikari inatanyo kuheana mwerekera iguru ria kuria arutwo aria mareka grade ya 6 megutwarithia githomo kiao kia junior secondary. Minister wa githomo Ezekiel Mashogu niwe uheanite uhoro uyu akiuga ihinda-ini riri niguo kamiti ya mwanya iria irongania mawoni megie githomo igakorwo ikineana ripoti yao ya mbere kuri President William Ruto. Wameshunguka katika kaunti yetu 47 wakipata maoni ya Wakenya, na hivi karibuni pengine wiki ya kwanza ya mwezi wa Disemba wataweza kuwasilisha ile ripoti yao ya kwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ili Wakenya waweze kujua watoto wa grade 7
watakuwa kwa primary au kwa secondary. Kwa hivyo hivi karibuni hiyo matangazo mtapata kirasmi. Kamite ya bunge ege watho na ihoto neteretie shikaro cia guthikiriria ihoya ria kwenda kurutururwo wabici-ini kwa commissioner ana IBC aria mareganire na maumirira ma githurano gituro-ini gia president. Shikaro ici igacokereria muthenya wa rucio o ni thutha wa wakiri wa munini wa muikariri giti wa IBC Juliana Cherera ariwe Apollo Mboya kuhoya ihinda makiria kwigwatira maratathi ma bata maria Cherera atanirwo ni karani wa bunge. Muthe wa keri wa kiumia giki niwo urariririo guthikiririo shira wa Commissioner Francis Waderi na Justus Nyang'aya. I mean, one is not placed here for purposes of, he's not accused. That we are not accusers. We are simply listening and investigating. I need him to address us from the point of investigations. I mean, really, we are merely investigating as provided for under Article 230. There is nothing like fair hearing, actually. In any case, we actually provide that time to be heard. However, it is simply investigative. How do you relink that between the Article 50 and the standing order? Our powers are limited by standing order number 234. So, on the question of fair hearing, immediately, and take this one to the bank, immediately you say it is quasi-judicial. Article 50 sets in automatically. And there are several court cases on that. Of course, I don't have them here, but I litigate. This is my 22nd year in practice. And in that, my short period of 22 years in practice, I have known that the people who adhere to the Constitution has got longevity, and they outlive those people who don't want to adhere to the Constitution and the rule of law. When they were here, when we were providing our petition, they aligned themselves to a political divide that is saying that they will institute chaos as from Wednesday to stop our petitions. And in that line, Chair, we ask you to expedite these hearings so that justice is not delayed and this process is not politically hijacked. We are aware that even council was consulting with them, and therefore we are asking you that fair hearing will be instituted at the tribunal. Tabet homuke ohani litunoni turashoka tuthie na mbere na mohoro mangĩ. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. De mwana biashara, ndajoinire mkopo credit ya platinum. Hĩndĩ ya corona ndarĩthĩ makihe mkopo wa credit
ngĩambĩrĩria biacara na nĩkĩo nginyĩte haha nĩkĩo ndaiga nĩ thengio nĩ tondũ nĩ theremete. Platinum Credit rĩu twĩ kũndũ guothe Kenya. Reke tũgũteithie gũkũria biacara yaku rĩngĩ. Tũkũheaga loan na thĩ wa mathaa 24. Twarĩrio mũthĩ kũhetũkĩra 0709 900 000 kana ũhihinye *619#. Christmas ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited tũragũtuga na discounts project-inĩ citũ nĩcio Precious Gardens Malindi ĩrĩa nĩ ndagĩka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Tũrigicĩirio nĩ iganda cia cumbĩ ta Kensalt 50 by 100 nĩ ciringi 1,100, Gũtaĩka nĩ ciringi 1,180 na booking fee nĩ ciringi 25,000. Site visit Malindi nĩ tarĩki 9 November. Oho twĩna matu na nĩ gede gũticia 50 by 100 na 15 Town. Cash price nĩ ciringi 2,000. Installment ni shilingi 230 kana deposit ya shilingi 50, balance ukarikana meri 6 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Thimũ nĩ 0718004455. Wabici Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Nĩhĩtĩtie we nowe mũrata wakwa, ndagũthaitha ndũgathiĩ. Irio cia ngũkũ nĩ kĩndũ very sensitive mũno tondũ ngũkũ ĩkũheaga result ndagĩka ĩyo. Wona wahe kĩndũ kĩũru ĩgate matu. Mahira nĩ ngwĩrire Prita nĩ egũka. Nĩ ũyũ haha. Ca ndũkarorere hau. Rorera mwena ũyũ. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial *334# to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel. Tugakunyita ogeni mitambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Itemi-inĩ rĩa kwandandũra thoko thĩinĩ na nja wa bũrũri ya irio iria ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gwaka ceceni cia kũngania na gũcokanĩrĩria magetha kaunti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. President William Ruto augĩte atĩ wagi wa thito njega na cia kĩrĩu cia kũiga magetha nĩ mamwe tu ma maũndũ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria arĩmi na onjoria hathara na gũcokia thĩ ikĩro cia wonjoria wa irio iria ciendagio nja wa bũrũri. Ruto arĩtie hĩndĩ ya kũhingũra go down njeru ya kambuni ya Trigger Foods. Our vision for agriculture-led growth entails establishing at least one produce consolidation and distribution center in every county. As Minister said, we will come here with our governors so that they can demonstrably be able to see what an aggregation center can do for a country and what it can do for a county. In turning each county to a produce aggregator, we desire to create opportunities for small, independent retailers to participate in local and international trade by facilitating better market access. Is that because we are putting up aggregation centers, micro manufacturing parks in every county, we are going to give access to Twiga to be able to offtake from those centers. Today, Twiga is only utilizing 30% of their capacity. For me, that is unfortunate, truly unfortunate. But there's some work that we have to do also. Twiga have done their bit. It's now for us to do. Set up these industrial parks. I already have an offer of close to 150 acres of space, aggregation space from the county government of Nyeri. I am going to have discussion with my friend Sakaja to look at if I can do something with 120 acres in Nyeri. All about Jamhuri Showground, 600 acres that we use for only 1 week a year. We don't want a trade fair for 1 week. We want a trade fair every day that is bringing money and providing access to our market.
Thirikari ya kaunti ya Nairobi unyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgitĩri nĩ ĩtabanĩtie birigiceni ya gwethana na irabu iria irĩ hakuhĩ na cikaro cia mũingĩ iria ikoretwo igithiĩ na mbere na mĩhang'o yacio ona thengia wa gũkanjĩrwo marũa ma wendia nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. Birigiceni ĩno ĩtabanĩtio matũra-inĩ ma Lang'ata, Muthangari, Kasarani na nginya matũra mangĩ kũrĩa irabu ici ihingĩtwo na ene magaikio ngono metereirio kũhingũrĩrwo thitango. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ igũrũ rĩa kuongerereka kwa irabu gũkuhĩ na mĩciĩ ya andũ na iria ikoragwo na inegene rĩkĩru rĩa andũ na nyĩmbo, thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yambĩkĩte birigiceni ya gwethana na irabu ici iria ciĩrĩga gwathwo ihinge. The operation is about, an order was issued on 25th, which was on Friday, that all licenses to bars and restaurants and discos within residential areas have been cancelled, and so there is no bar that is operating beyond 10 p.m. We have residents, the vulnerable group mostly are the children, the elderly, the sick, and of course with now schools closed, we have children within their homes with their parents, and whenever drunk customers exhibit very bad behavior in front of children. Afitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno Benjamin Bwen augĩte matũra matiganĩte kũrĩa mariũngĩte mahithũkĩtie irabu nyingĩ ikiagarara mawatho ma ũramati wa irabu nyingĩ ciacio ikĩrĩtie mathaa marĩa cibatiĩ kũruta wĩra. We caught many vehicles living in half, but a few were arrested and music equipment confiscated, of which they will be arraigned in court tomorrow. So this operation will continue. Any bar that will be found to be operating beyond 10 p.m., the drill will be the same. Birigiceni ĩno rĩetabanĩtio nyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũheani wa marũa ma wendia wa njohi, rũhonge rwa ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie, kaunti ya Nairobi na rũhonge rwa ũgitĩri nĩ ĩrarakĩtie ene irabu na aruti wĩra acio arĩa maugĩte itua rĩrĩ nĩ rĩa kũmahinyĩrĩria makĩria o rĩrĩ makoretwo makĩyũkĩrĩria kuma igũtha rĩa COVID-19 rĩrĩa rĩahatĩrĩirie irabu na rũhonge rwa ikeno. Basi zimefunguliwa Kilimani, kila siku zinafunguliwa mpya, si ndio? Kwa heshima hii imeexist for the last 10 years. Imeemploy watu 200. Hii ni hustler economy gani yenye wanafanya watu wanakuwa jobless? Because the common mwananchi, we are the one who are suffering. It's really unfortunate and we never expected this. Life is at par. I'm a single mother, have 3 kids. The economy of Kenya, it's at a bad rate. Maafitha aya maugĩte no megũtwarithia na mbere birigiceni ĩno matũra-inĩ mangĩ ma kaunti ĩno. Ngĩribotera iNooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part, that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about 2 people can never work together unless they agree. I've been dating a different person than the one I meet in the house. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Broti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe. Na to ũguo tu, nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ino ya Broti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Omonde, tunaenda
Nyamwageria lakini. Ya, ana matarajia. Raha Premium Baking Flour. Avanevo. Yay! Avanevo Tori. Quality is our middle name. Hii shira ciothe ugakuria migode kigaywo ni Dagmar Mwariko. Dagmar's early Christmas offer. Baraka Esther Kangundo Road 50 by 100 Bay Kohuamu Ginya 550,000. Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 Red Soil Bay Kohuamu 350,000. Deposit ya migodeno yeri nikiriga na limwe. Title deed ni hapo hapo. Zitima My Electric Face Simple. Simone 0740 888 111. Dagmalas, we promise we deliver. It's the World Cup season. This is your moment to win big. Bet on World Cup games on Shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Place your bets on the World Cup matches and enjoy 200 shillings free bet with Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Tugakunyitwo geni mitambo-ini o ringi. Mbunge ya kaunti ya Meru nitafanĩtie gĩikaro gĩa kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ mũbango wa kũhagũrwo kwa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza. Mũingĩ nĩ ũheanĩte mawoni mao rĩrĩ cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ gavana Kawĩra akĩenda kũrũgamia kũhagũrwo gwake ũtanyĩtwo gũtwarwo igoti-inĩ rĩa Meru thaa 4 ũmũthĩ. Mwangaza erĩgĩrĩirwo gwĩkinya mbunge-inĩ eo rũcio gwetetera kuri MMC acio. Iko mtu ni lazima apewe time afanye kazi, na mama anafanya kazi vizuri, anastahili aendelee kufanya kazi. Gavana ni mama! Gavana ni mama! Tulichagua MCS ambao tulikuwa tunawajua vizuri, tukawatuma huku, lakini mama hataki kufanya kazi na wao. Pili, watu ambao walipeana sisi wakuje wafanywe betting. Mama wakati alileta watu ambao hawajasoma, wakati ambao walipatiwa wachache, alikataa, akaambiwa ongezee wengine, akakataa kuongeza wengine, akasema atafanya iwe watu 6. Sisi tulifanya makosa, tukachagua gavana ambaye hawezi kufanya kazi, na kwa hivyo aende nyumbani. Na thutha wa ndũgamo nene gatagatĩ-inĩ ka arĩmi a macani na arũgamĩrĩri a gĩthĩi kĩa macani gĩa Thumaita mwena wa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kiumia gĩthiru, rĩu arĩmi marĩ na ihũmũka rĩa ihinda thutha wa igoti rĩa Kĩrũya kũruta watho wa kũrũgamia rĩendekithia rĩa gĩthĩi gĩkĩ rĩa kũmarengaga kiro ĩmwe ya macani harĩ o kĩgara kĩa wendia wamo. Boni wa Thuku nĩaratarĩria. Ndũgamano cia ũgũri na